gukiria rarito gukoragwo na andu o mwaka kwina andu 63 marathie thukuru cia hinya andu mahetukite githomo andu meguthii university andu megucoka gututangikira kana githomo ti kiega kana twana tu tucoka guka gututuga guku gwitu aya angi othe ni tondu ni akwa ri nikio muona angiheana basari ona uri utahetukire ri ndimo ya basari na ni advocate uri number 1 wa tukirie githomo Mount Kenya githomo gitu ni kigwite muno na nikio ratonya nginya thirikari-ini ugakoraga andu aitu ni manjitie guthire kuria mawira-ini na hindi ria twathira ma office-ini mothe ma thirikari na ma private industry tugukorwo tukininwo economically o kahora tuwikaine mugi kuu na kuhura biashara no nginya turirikane ati kwina wathani kwina ma office kwina ma PS kwina ki na maundu mau mothe monaga wona githomo. So we declare Mohoro Primary School officially. Maundu mau ndirekira mathukuru ndenda ngikinya mwaka wakwa wa gatatu ndina thukuru igana rimwe ria kenda thukuru icio ngorwo ngirikia gukorwo ndicirenovate cikagira cigatuika conducive environment ya guthomera ningi mumbunge mbeca ciakwa cia CDF heagwo ndire na githomo na ndire na uhoro wa security koguo ndingiakabana na mbeca icio atire maundu mangi ndiakaduta na mbeca icio no concentrate na githomo riu ndirenda twarikia phase 1 infrastructure tuthie riu ya ku improve githomo gitu twina strategic plan twina stakeholders meetings turakorwo tugika na ni tugukorwo tukianjia the first education day tugukorwo tukimika tariki 29 kuria rari Kimende. Hwaini wa umuthi o ta ciumia iria ingi ciothe tutecerete guku thiini wa gicigo kia bunge kia Rari thiini wa kaunti ya Kiambu tukigeria kumenyana na mumbunge wa guku na uria niwe Mheshimiwa Jonah Bururi. Mheshimiwa, asante sana ni undu wa mahinda maku guku gwakana na TV. Eni. Ni uria wetagwo Gunya. Eni. Very good. Ndio urokire tene na wira no wambiriirie guku. No tutaririe niki kirathii na mbere barabara-ini ino. Barabara ino itagwo Moi Road. Ni barabara imwe iria ikoretwo ina thina muno thiini wa Rari constituency. Ni barabara yumite kuria Githunguri igathie nginya Kimende. Barabara ino ni hindi yajia guturwo ni irakwo ni turekera rami. Barabara ino twanjitie gwikira rami kuma Githunguri. Bara ino turatanya ati ni gukorwo yothe yagomana kahinda ka mieri kenda. Tiga thina uria twina guo hena gicunje gia kuma haria Kanyuiro guthie nginya na haria Mugumo-ini ugereire Muiri. Gicunje kiu nikio turatanya ati thirikari ni igwikira budget-ini tondu bara ino hindi ria hetukire kuria kwa AFD gicunje kiu ni giakorirwo gitari ho twathie kurwa maratathi-ini na hindi o tini ndakoretwo ndi utongoria-ini ndoko utongoria-ini ndathuthuria maratathi ngiona he gicunje kiagire gicunje kiu nikio turatengeria thirikari nene nigetha twikire budget-ini ya mwaka uyu nigetha aya tuhete contract makirikia icunje ciao ona kiu gikorwo ni twahe contractor na turathii na mbere gukorwo tukimenyana na Mheshimiwa Jonah Bururi uria ni mumbunge wa gicigo kia bunge kia Rari guku kaunti-ini ya Kiambu na riu ndagika ino ndenda tukorwo tukimenya wega Mheshimiwa Jonah Bururi na ambiriirie atia nginya gikinya haha gutuika mumbunge ri thabari ikoretwo ihana atia Mheshimiwa ino twambiriirie na kiuria kiu thabari ikoretwo ihana atia wambiriirie atia nginya gwikora haha ukinyite thabari ndikoretwo ii huthu no mwathanie nawe hatiri undu utakoragwo ukihotekeka niguo mwathani ni akoretwo na nie muturire-ini wakwa kuma ndio munini nie ni nyonete guoko kwa mwathani ndiretwo murere o ta watwana turia tungi 2013 igikinya ni hindi wira wakwa wanjagia kunyitirira wega no nginya ukamenyaga when to walk away and when to put again no igwa rwimbo ruria twainagirwo etagwo atia mundu ucio etagwo Kenny Rogers. You have to know when to walk away and when to stay. Koguo ngiona ti kahinda kega ga gucokerera uteti tondu ndire ndiragacira no uteti ni wendaga mbia nyingi muno wita mumbunge rucio rwaku urarona atia kana mibango yaku ihana atia utongoria-ini mundu agutuika mumbunge mundu ambaga kuruta wira haria waheo giti tariu ndingiruta guku Rari wega twikire bara guku marami twake mathukuru mau ngwihoka ati muingi wa Rari ni ukauga Jonah ni ararutire wira mwega muno na turabatara ringi kumuingiria ringi kana turamubatara thie gite kingi ningi turamenya ngai agagwitiriria maguta mariku tugikinyia kahinda kau na nigio turero tutige kuhura uteti muno wahota kuigua ndaitiririo maguta mwathani ugue uyu niwe turenda tutongorie bururi nie ni ngukira koguo maundu ma ngai matimenyekaga nio bata munene ni ati wira uria wiho ndagika iyo urute kihinyio ukenie maitho ma andu na ukenie maitho ma ngai